What's going on? Ni ne guodero ni leu jolie leu ni ajate odiri nayo. Ate? Ate gwena kindu gitagwo andu amigunda moigaga akinyoa iratu moigaga ni kindu gitagwo double allocation ya ballot. Ene etagwo thi. Hindi roneka we mundu muru muno hari andu amwe hena andu angi nao maonaga we mundu mwega muno. Koguo na nikio Jesu aigire wahunjia itura riri waregwo hurithia maguru rukungu matigire uthie itura riu ringi riu waregwo thie riu ringi he kundu gakungwirwo angikorwo he handu ikaraga na matiragukungwira we umagara yago ndugetikanirie nao ati we wi mundu ahatari atigo Stacy we kundu wetereirwo muno we kundu gathie we korwo we mundu celeb muno na korwo itura riu ikaraga ni matiragukungwira umagara ankora matigukuwa no rito umagara ero hore star 47 hash ugukorwo wina box ithathatu na heo box ithathatu ndukianguke na box imwe ukorwo we mundu we very mundu wina mbeca ingotore itaraheka uhoro wananchi bushiri John Gary Philip asante sana MC Kairo Dogo na mundu gwitwo Jose Katumbi de ne olera igwa ruboro wake rwetwo Kenya beji na ngamashara makara atenita kuvutia waya ndakinya bei na njira nguhe agekoro hau uguo matirona tamarago tariu ukinyite bei we thie na bena haso yaku wakinya bei niyo magagwetha all right thie mwena uri ungi murega horo wanyu mwega riu ginya he umwe warugamai nake agwicirio gaturuo kau ni mundu gwitwo Stacy eno tabarira ya jaja na tuthie tioro wega ndukagie na wasiwasi witikie Ngai eho na maundu mothe ariho mokaga wega ndiuga ni raigwa we kugura tuthikiriria maito we umiririe na he undu nderuta dona boy child ya handu horu twambirie na witagwa atia Jitawa Florence Wajeri Joki Florence Wajeri Joki kuma mwena wa Muranga Kahuti anda tuendagia nayo yendagia mafurana nie giendia mifuto haria Girogon yetagwo Karanja njira kwao ni waigana mihuti kana Kahuti igaga kwao ni Kahuti na kada yetagwo Matindi Mariuri na kendagia furana mena mundu gwitwo Maina wa Gacocco twamwita Maina wa Gacocco magaithikiro haria mari haya riu ritwa Wajeri witagwo Florence Wajeri Joki Wajeri aya ucio getagwo nani getagwo Rufus Nduko Mwangi Rufus Nduko Mwangi Nduko aya Mwangi aya ucio ge Jesse ukirugiro gwe kana una gateka uwe nako kagucio rehe haho uguo oke kuhiririe mundu gwitwa Rufus aya riu Rufus yes andu ayo mutarainie atia nao reto kana ucio ti ndari waroga ni riu we ikaroro hau brother oyo reto Florence Wajeri ni daughter ya my sister ucio uretwo Joki etagwo Nancy Joki ona thie turakinya hau mwanjira mumite ku uria gundu gwitagwo Kahuti Muranga wa God yes ewe koragwo constituency reko ni Kiharu constituency kwa mundu nyorokagia all right thank you na uria turetha ri etagwo Nancy Joki Mwangi Nancy Joki Joki Mwangi kogo ni brother yaku mundu gwitwo Rufus na ni sister yaku ni my sister Joki wanyu ri oririri Joki kuma 1996 niguo January niguo adisapire guciarwo no wari na uririkane guciarwo kwa your sister ndigeririkana muno niwe mukorogo gukira ni for the born todo tuciaritwo turi anana okay yeah na we Wajeri waciaritwo ri 1990 June riu ri
koguo mamu wanyu athire 1996 ni uririkanaga mbica yake kwina mbica tugukite nayo okay ndoiga we in your mind ni uririkanaga wale kilio kanini yari mudidi muno riu ri athire he mundu athire nake takana ni ndari mukuru koguo ndari kana athire nako agikura na nginya umuthi uyu orire itura riri kani orire yani orire oro ku kana ni guthia thire gwetha it so happen Njoki aikaraga Garissa ana gatagati-inĩ ga guikara Garissa ri niko monaniire na mundu ritwa riake etagwo Nyang'au. Okay. Arutaga wira kwa DC Registry Office. Riu magia Florence ri agikaranga koguo Florence aciaritwo ni Njoki na muthuri ucio retwo Nyang'au. Yes. All right. Riu marikia guikaranga na Garissa ri it so happened wira wa my dad ugithira wira aru acio makirelocate magicoka Murang'a nake Njoki agitigwo Garissa mena my brother. So Njoki aikaikaranga ri Florence akikinya age yake ya guthie thukuru na akigora Nanyuki ndarutaga wira Mautex oka Nanyuki ri akinjira ni arenda ndimuteithie nigetha Flora athie thukuru na riu agire class 1 tuoka riu agikata na agithie Kiaderi Primary School kuria agire ni ku report athie kou ri na akiandikirwo recommend cia Florence iria ndagwa ingira nacio oka akinjira ni andikirwo indo ciothe no ni akubatara guthie Nairobi nigetha acarie indo icio na acarie mbeca. So hindi ria athire Nairobi anjira oguo ri na ni ngimweterera nigetha turokie Florence then now the following day athie ndacokire. So aru toikaranga tondu already my parents ne mari na pressure ni undu wa tondu Njoki ni athire ndaroneka Florence ria abatarite guthie thukuru and all that. Riu he my cousin wetagwo William Maragwa tukigwa Njoki ni taroneka kundu gwetagwo Kisii town. So after ia twa thutha guthumbuka kumucaria kugeria information gukona guku ndaroneka William agethie kinyo Kisii kuria amucachire almost like 3 days. Ero andu aria onire ri tondu ni kwerekanaga mundu ucio ari mu Kisii na kirna Good Samaritans makimwira Njoki ona ni ari kuo ni ari Kisii no ni acokire kuga guthie gwetha guhura biashara kundu gwetagwo Sirare. Sirare ni border ya Tanzania na Kenya. So riu information yo the last one toiguire horo wa Njoki even up to date mutire mwamoigua tutire twamoigua. Yes. All right. Ate wajira ne Kisii kundu gwitwo Kisii town. Kisii town. Yeah. Andu mathia mundu agathie na agathie na akaga ugacoka no Ngai ni acoka agiteithia. All right. Turetha mundu ugwitwo Nancy Njoki Mwangi. We mwatiganire moimire kuria mucii 1996 na nawe na kana waciarite gwetagwo Florence Wanjeri. Kwanyu ni kuria Murang'a handu ha gwitwo Kahuti. Riu ri ni njui ni miaka mingi mundu gwitwo Njoki na tutino tukwonererie kwanyu ni nako oria uhana iyo daughter ni aragwetha iyo brother ni aragwetha andu anyu ni maragwetha na gutwike kana wathire kuria Githii na wahikitwe ni mundu gwitwo Mr Nyang'au. Na riu ri mwathie kwa Nyang'au ati muriru atia riu athie hindi ria athire kou ri akirwo Njoki ni aumire Kisii agithie Sirare. Riu kuma hindi yo na riu ona tutire toigua information ingi iguru riake. Yeah. Okay. Ni danyita horo ucio. Mundu gwitwo Florence. Riu ri ukurite oguo ndwe mamu wanyu. No warerirwo ni Teretwo ni guka na cucu.
magikaikara nĩ macokire magipass after niĩ kũrĩkia cukuru primary na course ĩrĩa mandwarĩte ya gũtuma nguo nĩguo rĩu macokire magipass. Rĩu niĩ ngĩtigwo na my uncle my aunt arĩa thutha ũcio kwĩnao bado metirwo. Rĩu gũtigarĩte uncle erĩ na sister ya mamu ũmwe. Rĩu acio nĩo njikara nao na my cousins. Rĩu ndĩraingĩra kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ wĩre ngoro yaku atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Florence atĩ andũ aya kĩndũ kĩa mbere ona tũtarĩ tũrona mũciari ũcio ũngĩ aya nĩ waciari aku na ũkera ngoro ĩkaiganĩra kana tiguo for now kamũira twambĩte gwĩka atĩa twĩragwo mũria rũnene ndakĩrũrĩagĩra. Nĩkoguo rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciothe manyitire itemi acũcũ wanyu guka wanyu yo anko tarĩ no na mama wanyu haha mama wanyu akĩrona mawĩra mangĩ angĩkĩrutire nĩwe ũcio nĩ mwarĩ wanyu na kĩrĩ o haraihu no eciria gũkũrehe. Koguo nĩ andũ mena wendi mwega ngoro-inĩ ciao. Ndĩra gũkũnengera kanya gaka warĩrie iwa mama ũmwĩre maitũ mami mũndũ gwĩtwo Njoki Nancy Njoki we wahikĩtio nĩ mũthuri gwĩtwo Nyang'ao. Niĩ rĩu nĩ mwana waku Florence Wanjeri na ndanenehire ũkana mũciĩ ta mwarĩrie yahota gũkũigua. Mam, niĩ Florence Njoki, Florence Wanjeri ũrĩa watigire kuma 1996. Nĩngoretwo ngĩgwetha kũgerera Facebook na kuma ũthiĩ ndirĩ ndakuona no ndĩramisi gũkuona. Ngereire challenges nyingĩ mũno. Wendo wa mũciari ndirĩrawona kuma rĩrĩa wathire. Kĩo nĩndĩrakũria kana we ũngĩkorwo we nĩwe wĩna my mom sana wewe ũrĩa wĩtagwo Nyang'ao kuma mwena wa Kisii harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩmenya my mom arĩ nĩndĩramũbatara nĩũndũ na nĩ ndĩna ciana na thaa ici nĩcikoretwo cikĩnjĩra mam korwo wĩna your mom tũtingĩrateceka ũrĩa tũrateceka. Koguo no ngũria na gĩtĩo harĩa hothe mamu ũngĩkorwo ũrĩ kana ũngĩkorwo waciarirwo nĩ mũndũ wetagwo Nancy Njoki, please wĩtĩkĩre wĩyumĩrie nĩgetha tũmenyane ngoro yakwa ĩhorere na still ya ciana ciakwa. Alright, kuna huyu mama Nancy Njoki Mwangi ambaye alikuwa ameolewa na Mr. Nyang'ao kutoka kule Kisii Town. Sasa kama nyinyi ni watoto wa huyu Nancy Njoki na Mr. Nyang'ao, kuna dada yenu waliachwa kule Murang'a yuko hapa, na hii habari iweze kuwafikia wale watu ambao wanamjua Nancy Njoki ambaye alikuwa ameolewa na Mr. Nyang'ao, na kama kuna watoto walizaliwa na Florence na Nancy Njoki na Mr. Nyang'ao, kunaye mtoto mwingine, you have a sibling ambaye ako kule Murang'a, Florence Wanjeri. Brother, ndukiareria your sister mwĩre atĩ Rufus mwĩre rĩu we Njoki witũ rĩ coka na mũciĩ. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ my sister Nancy Njoki nĩtũkwendete na nĩtũkoretwo tũgĩgwetha mĩaka ĩyo 29 we ũhoro wa gwĩciria ũhoro waku kũrĩa wathire tũtiũĩ kana o kũrĩa guothe na kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo kĩahanĩkire nĩgetha ũthiĩ akorwo rĩngĩ nĩtwakũhĩtĩirie nĩtwahoya mũhera na kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ nĩngwenda gũkwĩra nĩtũrakũbatara nĩtũkwendete ona arĩa mangĩkorwo rĩngĩ nĩ moĩ mũndũ ũyũ tondũ arutaga wĩra mĩaka ĩyo ya 90s DC registry Garissa arĩa mangĩkorwo nĩ moĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Nyang'ao onake onawe ũngĩtũ reach out tuonane hatirĩ mbara no ngoro ya ndoto ĩno yaku wetagwo Florence nĩgetha aiganĩre none at least one ithe kana mũndũ ũrĩa amũciarire
kana akorwo Njoki we nĩ ũratũigua wĩyumĩrie tu nĩgetha ndoto ĩno yaku akuone, Florence akuone, na nĩgetha ngoro yake ĩhorere. Ti maũndũ maingĩ, no gũkuona nĩgetha gĩkeno kĩa mwana hĩndĩ ĩrĩa arona mũciari wake, gĩkeno kĩu kĩiganĩre, na nĩgetha ngoro yake ĩhorere, ona ithuĩ nĩgetha tũhorere, tondũ nĩ tũikarĩte tũgiĩkĩte mĩaka ĩyo yothe tũkĩũragia wathire kũ. Koguo o harĩa othe ũngĩkorwo rĩ, kĩrĩa gĩothe gĩathire na mbere tu nĩ twahoya mũsamaha, na nĩgetha ũcoke na mũciĩ, nĩgetha ũke wone ũtuone, tũgeithanie tuonane, na Ngai nĩ agũkũrathima ũkorwo guothe rĩ. Asanti. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Rufus Nduku, arĩ we mũrũ wa nyina na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Njoki, ũrĩa wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyang'ao, na maikaraga mwena ũcio wa Garissa. Rĩu rĩ, ithuĩ twambĩrĩria rũgendo na rwa gwetha na mũndũ ũgwĩtwo Njoki, na tutire hagioro na nduru nĩ nyendaga gũtangatha ũguo nĩguo gũtikagĩe na mũndũ ũgũkonwo nĩ mũndũ o wothe. Githĩ tiguo? Na nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkamuona na nduru tutikamwĩtia. Githĩ tiguo? Ĩno nĩ tabarĩra ĩkoragwo ĩrutĩtwo nĩ kameme kayo ka mũingĩ na Media Max, na njĩra ya gũcokeria muthikiriria ngatho, gumucokeria guoko, giving back to the society. Githĩ tiguo? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Na ngagicokeria urugamiriri wa Media Max ngatho tutongoretio ni our CEO mũndũ gwĩtwo Mr. Ken Ngaruya, nĩ tondũ wa gũtũma programu ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyĩra muthikiriria wa kameme. Twĩna ngatho nyingĩ mũno, andũ a Kenya mena ngatho tondũ programu ĩno ĩkoragwo ĩkĩnyitĩrĩra to Mũgĩkũyũ peke yake, ĩkoragwo ĩkĩnyitĩrĩra nginya kabira ciothe, kana tiko mũndũ gwĩtwo Stacy. Yes, koguo tugacokia ngatho kwĩ management anene othe a Media Max. Ngai amarathime na meke wega. Rĩu ndĩra mũthiĩ mũgeithanĩrie kũrĩa Mũrang'a, Ngai amwĩke wega. Amen. All right. Na inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tũ appreciate ona ikinya rĩrĩ muoyete ũrĩa gũtũmĩrĩria na gũtũnyita guoko, ona kũmĩrĩria andũ aingĩ. Programu ĩno nĩ tũhutagia na ĩgatũhutia na njĩra nene. Ngai amũrathime na Ngai arathime kameme. Amen. Thank you very much. Kawe mũhunjia. Ende mũhunjia. Ni makĩiguĩkana. Ahunjagia kanitha wa House of Hope harĩa Kayore 1, harĩa Rasta Stage. Rĩu koguo njĩre andũ a House of Hope atĩa. Ndũkĩmere atĩrĩrĩ, nĩ tũmendete na mathi na mbere na kũhoera bũrũri. Na maikare thĩinĩ wa Mwathani. Nĩguo. Nĩ ona ithuĩ nĩ tũrenda mũrĩũka gũtũcerera tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ ĩyo ndũraririkana gatĩna karĩa tũthiĩte na nĩ tũrathiĩ wega. Ngai nĩ atũrathimĩte. So tunawakaribisha sana House of Hope. Thank you so much. Amen. Aya, rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Ngai amwĩke wega. House of Hope ya Bishop Bishop Migwe. Nĩ ndanyita House of Hope yatongoragio nĩ the late Bishop Migwe, na twananyitĩrĩra kanitha ũcio mũno na no tũkũnyitĩrĩra. Asante sana. Karibuni sana. God bless you. Amen. Aya, acio nĩ andũ arata aitũ na athikĩrĩria aitũ na shabiki aitũ, na rĩu nĩ twarĩkia itĩna rĩao rĩa mbere. Nĩ njũĩ no tũrĩmeta haha rĩngĩ tũkĩmetera good news, na mũirĩtu ũyũ ũmenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, na rĩu nĩ arona harĩa just imagine Ngai nĩ arona harĩa mamu wanyu arĩ, toya guoko gwaku kũrĩa na igũrũ. Ndĩro mwĩre atĩrĩrĩ, we Ngai tondũ we mami harĩa arĩ, ndamwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tauga ũguo ciugo icio tu. Ngai tondũ nĩ ũĩ harĩa mai mamu arĩ, ndamwĩtia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Nĩ ũguo niĩ njũĩ ũndũ ũcio weka rĩ, mũndũ gwĩtwo Florence rĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno. Ngai he is omnipresent, haha nĩ aigua. Ta nĩtũthiĩ rĩu atĩrĩra ona ũrĩa Ngai agwĩka. Mũtungatĩri taumai rĩu nĩguo theca ciangĩ. God bless you so much. All right. Tũthiĩte oro wega na ũririkane gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Ndĩrahũre *447 hash, *447 hash. Tukorwo tugithie na mbere rĩu njetereire andũ acio angĩ nĩguo tukorwo tugĩka atĩ, na in the meantime kamũiria mokĩte ndũreke tũigue nake wa mũyũ ũrĩa aroiga wa mũyũ twambe tũigue nake maũndũ make ũrĩa make maikaire. Batuigue nake wa mũyũ maũndũ marĩa acemania namo nĩ ũndũ wa kũhũra *447 hash, *447 hash.
Taicio caria kindu ukuria. Miao ti miao miega. Ti miao ina ungai. Ogimia miao uguo ndungiika. Wa muyu? Oyo. We mwega? Okay, ni twoka. Na twage kuhurira thimu, ndehera riu andu. Ukundehera. All right. Riu wa muyu witu? Oyo. Sorry, oni ndagitari wa Janjoi. Na riu no amenya no Janjo ndirakihura andu. Niguo. Na riu weri tondu wahura star 447 hash ri woya box iri ko niyo ya kuhebia. Oya box ya kana. Ya kana. Ini. Riu wina bia. Dina bia. Sigana. Girigana rimwe ria 60. Girigana ria 60. Ndakwira. Riu wikaga atia wa muyu? Kwendia thamaki. Ku. Huko mwana Meru Mbere. Ini. Riu thamaki mwe wendagia atia? Tudagie kurigana na size ona ko twarira mahoteli goko oi. Ndio tuko nao agato. Riu ni njowe githio twa boost biacara yaku muno. Ni ko boost muno na no nyongerere meciria handu hangi. Ni wararamie ni urarihite ka school fees? Ni ndarihite nuthui. Namenya no jikie muno cionge namenya mundu ndakimenyaga uria biacara ikoragwo ndigaikie mwena ndigaikie ciothe. Sawa sawa, ni from us, congratulations. Thank you. Na Ngai atume wone wega kwanyu ni Meru kana uguka guthukuma? Ate? Kwa no ndociarirwo Meru? Asa, ni waguka. Kwanyu ni ku? Kuto ni Kiambu. All right. Hey, andu a Kiambu. Riu Ngai witu arokurathima na gwike wega. Thank you, na ndakena. Le ndurakeigua wi sawa muno? Demondo, de kwa muno. Aya. Congratulations wa muyo. So no wa muyo, riu ri wa muyo maundu make horo wigie ga school fees na tuindo twake. Riu maundu make ni mega ndero hore star 447 hash. Tondu thaa ici riu ni hindi mbeca iria ciothe ikuhingiriirio rucini riu ni hindi cieho. Koguo iraciruta guciruta star 447 hash. Riu ri ukihana uguo. Na mwaka mweru ni turakirugiria wega. Stacy na wacaria kindu ngiria? Haya, no wageithio ni Maina wa Limuru. Mheshimiwa na njira ngeithie andu othe a Limuru, asanti sana. Haya. Reverend Joroge Gwandaru wa People's Church nake echonjo. Murega arata akwa. Oro anyu. Mwichonjo. Yeah. Ango tukinyita microphone wega uguo. Riu kuhana atia? Utina uru. Yeah. Niyo ndu akinyona. Na ni cio. Yeah. Riu hamarito etagwo Joseph Wanyuki Kimani. Joseph Wanyuki Kimani. Yeah. Kumako. Kwa Maiko. Kuma kwa Maiko. All right. Kwa Maiko ni twathiite handu ahendagio choma furia hau uguo. Hau ga shopping center ini. Riu we hau kwambata hau kiro rugongo handu etagwo Nyaga. Nyaga. Yeah. All right. Thank you. Karibu sana. Na my sister etagwo Ruthi Nyambura. Ruthi Nyambura we mwega? Muno. Ohoro waku nyita microphone wega ta ukuruta wira. Niguo. Riu Ruthi Nyambura na umite ku? Umite kwa Maiko. Umite kwa Maiko. Uyo mwina ake nu? Ni brother yako. Ni brother yaku. Uria mukuru? Ni mundu mwega. Ni mwega. Ni mwega. Na kuona andu wega ti kawaida. Na mundu no muciarwo nake na thuke. Njiraga andu matikoyo andu for granted. Tau ni ungikomire. Atiguo muthuri. Na waiga ni uguka. Aya nake kijana ura wi hana thutha kimwete kijana tondu kimwete muthuri hahe na muthuri hahe na witagwo ni na njitagwo Patrick Wathiru. Wathiru wa Nyambura. Wa Nyambura. Nyambura ni uriku? Uyu ni mamu wanyu? Nake one anko? Nake one anko. Ukiri sawa? Mama wa mundu ndiukane ni mundu wa bata muno muno. Ano wega andu makamenya. Kwera gwate ni ongiruta mundu muraru iniuru. No muraru ti muraru. Ni thina uria ungigukora neve wina hinya tondu makoragwo magiciarurira rumwe na iwa mama icio ndende tondu ni muno ni turi bundithania hindi ingi no ngwendaga kuga atiriri ni mweka wega ni guka. Mam wajira we witagwo Ruthi Nyambura. Ruthi Nyambura. Atiriri Ruthi Nyambura vitu. Riu ri wewe watu ana tuigana? Ni ciana ithano. Ciana ithano. Ciana ithano. Ka mbere tagwo Wilson Kimani. Wilson Kimani. Ucio ungi nake tigagire Patricia Wambui. Wambui. Ucio ungi Peter Wanyoike. Wanyoike. Ucio ungi
Patrick Wathiru. Wathiru. Ucio ngi Steven Githeka. Githeka. Riu thiini wa ciana ici ri umwe twaigua niwe uhurukite wetwo Patricia Wambui. Wambui. Riu ri koguo Wilson ni eho niwe hari ari ni njui. Haya Wanyoike akoragwo ku tukoragwo nake muci na Wathiru ni thio citu tigutire tukiuria nake Githeka we niwe utoi hari ari okay Githeka mwerikaine nake ri ena mwaka na mieri 6 ni njugaga atiriri ndukanatuire mundu utari urekira kiratu kiu aena kio uthie kilomita 1 ucoke kwambiria kwaria horo wakio maundu ni makoraga andu ni njugaga atiriri kava kuri ume na maguru handu ugatwarwo na ithanduku undu ungi ninge njugaga ungirakara tika kuraga ni kuri andu moragaga ciana tau herogano tutura twiraga ciana itoe kana ni kuragwo cioragirwo cia mahatha tuhitwiri twa mahatha na rugano ru no tugurucokera ringi tone ndona ta he kugio theri koguo tutiri ha gutwira mundu cira na tukoiga atiriri bora uhai ewe Githeka ri riu wa mutigire ku namutigire na baba wetagwo atia taga Githeka okay akinjira etagwo Jacob Mucira au ndatuiria timo mari maritwa make no mbica yake ndinayo okay na riu ri ari wakuma ku no akuma ikamba-ini kana Meru ikamba-ini all right Kathiani na riu nie ngagicokeria Ngai ngatho ati niko kari gakuru aca no kihinganda ngagicokeria Ngai ngatho ati we muoyo tondu ni urakeigua uria thiko ici kuragithio kaigua ningi ta riu we anko ni mwagitirwo mwari wa nyukwa mutinangi no muramwiraga omiririe aromiririe giatia mukamugire riu mugathike riu ri ndugake make na Ngai witu akire mwega mundu gwitwo Wathiru riu Wathiru ri ni ukoragwo na brother niona twaikaraga hamwe no riu botike riu hindi yo tene na ni wirirageria gucemania nake Ngai akire oro mwega riu ni kindu ingienda ni muthii na mbere na kunyitirira mamu wanyu twi hamwe inyi ni nyo mugo nyitirira ki mami wanyu aikare wega aikare na ugima mwega wa mwiri tondu riu ningi mwakiguruka ri ningi ni mwamurehereria githina katiguanko riu ri mundu gwitwo Githeka wakaciarite ri nyina wa Wathiru kana kori 2021 tuoanu hindi yo mwaikaraga ku ikaraga sabe yo yatagwo Mucana estate Yeroiro all right sawa riu ri tuguthio ikinyo gwa ikinya mbica ino ni yao negera ani ya Githeka igeka na hindi yo riu ni tuke gutigana tondu no ni ya 2000 ni ta 3 oi na ni ya baba ukite mokite gukito itega uyu wina kana na niko gaka niko kau gaka nyitite sawa riu ri ndenda ni mugucoka mwena uria na ni ndiroka ni ngumwita muhoreri oro tutie turarikania muhoreri oro no nginya tumanyane muno makiria riu Wathiru kaumira hari oguo na riu koragwo mundu wina kio nigo etiguo anaona ni we Wathiru we ndonyua kiumbuthuku igethekera okay uikare oro uguo thank you all right thiko ici kuona mundurume sober it's very hard is he sober very sober is this man sober very sober is he sober yes this one no kali doge ke mwiro uguo all right na ni kware kairitu kare ohoro begie toiritu ira tuthomithagia kamwe karathie grade 9 na grade 9 ni ogwati turacogire gukora ate nginya hema sweet kiss maragurwo so many other things ni mahotire gukorwo mukineana ciringi itho almost I think 80,000 na he fees turenda kurikia tungihota Ngai agituteithia turikie oro rimwe
koguo we waikirie Ngai akurathime na no nyende to boost hanini tureki horo ucio nikaire tugaitwa ko ile gatwarire thiri riu ke grade 9 ona jaja ni turutete wira aya ndenda wikire kirio gwikira thiini wa namba eno 0720 671 967 0720 671 967 niguo turekiririe ohoro wigi kairitu ga toiretu tutu twiri waithira na wanjiru 0720 671 967 0720 671 967 ukoro gikira kindu kiro gwikira hau nugo turekiririe school fees ya ciana ici 0720 969 0720 671 967 0720 671 967 tuthiete ro wega. Good morning. Murega. Yo. Ya turiega. Turiega muno. Ya. Sasa hapa kuna mtu unajua kwa hizo picha? Unajua nani hapo? Huyo hapa ni babangu. Mgani? Mwenye ameshika katoto? Na huyu ameshika ni nani? Okay, wewe kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Steven Kitheka. All right, thank you so much. Wewe hali yako dhara tuthikiririo ririkane na tabarira ya jajo tenda hure star 447 hash star 447 hash ukorwo we ukigwathira indo star 447 hash star 447 hash star 447 hash ukorwo we na ingotore itarathira star 447 hash star 447 hash. Wewe unaitwa nani kwa majina? Mimi naitwa Steven Kitheka. Steven Kitheka. Yeah. All right. Wewe ulizaliwa mwaka? Nilizaliwa 2002. 2002. Yeah. Mudogo etona ugaria dwacio ri marehe o wa murango-ini tondu we only have 5 minutes ni wotukete haya. Ulizaliwa 2002. Okay. Na huyu tena ni nani? Huyu ni mimi. Huyu ni wewe? Yeah. Uko na uhakika? Yeah. Baba kwa wapi? Ako Ushago. Wapi? Makueni. Makueni. Yeah. Alikuwa anaitwa nani? Christopher Kitwe. Anaitwa nani? Christopher Kitwe. Kitwe? Yeah. Na wewe unaitwa? Steven Kitheka. Kwa hivyo you are named after who? Okay, my three names Steven Kitheka Kitwe. Yeah. Kwa hivyo hii Kitheka ni nani? Ni babu yako? Yeah, my grandfather. Oh, your grandfather. Yeah. All right. Mama uliniambia anaitwa nani? Ruth Nyabura. Haya. Wewe kuna sibling yeyote unakumbuka? Your brother or your sister? No. Okay, are you aware kama kuna any sibling? Okay, from what ni venye nasikianga wako wengine but sijawahi ambiwa majina yao. All right. Yeah. Ungependa kuwa meet? Yeah. Ulikuwa umekuja hapa when? I think last month. Last month? Yeah. All right. Na ulisema unafanya nini? Okay, hakuna kitu nafanya saa hii. Unasoma ama ulimaliza? Nilimaliza. Unaishi wapi? Gashie. Gashie kwa nani? Kwa kazini yangu. Kwa kazini yako? Yeah. Haya, mudogo ethona ugari nderagania acio riu ri wendereda uhure star 447 hash star 447 hash uheo boxi ithathatu waheo boxi ithathatu. Hii ni kipindi cha lala salama, wihike na ihenya toya na ihenya tondu 300 tihutia ni mundu 350 300 ma 90 tihutia ni mundu uhure star 447 hash star 447 hash na ihenya thaici. All right. Ati unaishi wapi? Gashie. Gashie? Yeah. All right. Mkiwa na kazini yangu. Umesoma mpaka form 4? Mpaka form 4. Yeah. All right. Sawa sawa. Ningependa tu usimame. Kuna watu wako pale, ningependa tu mrudi hapo nyuma. Hata wao wamekuja kutafuta watu yao. Na hiyo picha nimekupatia. Umeniambia moja ni nani? Moja ni ya babangu. Alafu ingine ni yangu.
Alright. Mama yako unaweza mkumbuka kwa sura? Hapana. Ni nani mwingine unajua kwa hiyo familia? Familia ya mamangu. Hakuna mtu najua. Hakuna mtu najua na ungependa kuwajua? Yeah. Ungependa kujua mama? Yeah. Na tuliagana ya kwamba uliniambia hawezi judge, si ndio? Yeah. Sasa mimi bila kupoteza wakati uliza huyu mama anaitwa nani? Muulize tu. Unaitwa nani? Naitwa Ruth Nyambura. Sasa in short huyo ni mama yako? Yeah. Huyo ako pande hiyo ingine ni brother yako? Haya, ule ako na kofia ni anko. Na huyu ako hapa ni auntie. Sasa huko unajua nduza ni brother yake, muuliza anaitwa nani? Brother yako. Aikaraga okwene aikarite oro uguo. Riu ni arikirie form 4 ni mwanake mwega ndeitangite. Riu ndenda sasa huo ni yangu. Mama ndo huyu. Enda tu hug mama sasa pale. All right. Eka odo tugaga Stacy, we listen but we don't judge. Tiga na maundu kuga ati atigire mwana kana ateire mwana, you never know oragira ki ringi angia ikarire muthenya umwe we ungiri yatima ndungiri na nyukwa koguo Nyambura witu wewe yumirie ro kana ndia ikurehera kau tucokeria Ngai ngatho na tukaiga kameme eture niguo ina Ngai amurathime. Sasa hizo picha sasa si mutawira ucio na Ngai amuturi. Amen. Ndiura ikaregerwa ratengera muno kawamaka gukena negukena kau niko kahigada gatu akahigada wewe ndio kisinda mimba ya mama kwa kwingine kuna siblings wengine kama 4 3 wako huko. Sasa leo unafikiria kwenda wapi? Fikiria kwenda kuona kwenye mamangu anaishi. Bas atirio dog niguo ndagutinda agithii kuya guthiaga anko mwire welcome. Thank you. Yeah. Sikia pale utaenda nyumbani. Mama okire mundu mwega. Yeah. Mwire karibu. Mwire karibu. Karibu nyumbani. No nyende gucokeria kameme ngatho ndo airo cumurutaga so no ngari no cio aruta Mungu akubariki niguo you go far. Yes. Turi akenu niguo mutusaidia mwana witu. Yeah. Niguo cio niguo wira turutaga ni mutuhoyagira muno tumere ure watwira nina kanyamo kao aya gwa gwikara mena kuo tondu na mugunda twandikithirie mamu yao. Kwa hivyo wewe mahali pa kuishi sio shida. Yeah. Na ni hapa tu kwa maiko. Kwa hiyo anko, wewe kaja kuja miaka mingi. Anko. Wewe utole miaka mingi. Wewe utole miaka mingi. Tuwe hamwe? Yeah. Kaja kurathime. Ndenda tume ni turaria ndagika cia faulu. All right, thank you so much. Na tafarira ya jajo tucemanie muthenya wa Saturday. Ngai ni akite maundu mega muno. Na ngeithi kuma kwe MCAZP Rehab MCA Hezron MCA wa Kino na Mr Muigo wa Kino in right na undu othe Kino. Thank you so much, God bless you. Tucemanie muthenya wa Saturday na uririkane urahura star for